Ya mwanya mwiroreri wa Castro Media gonyite ugeni goko gwito wa Castro Media na Mombis TV na gohoya gikoro orerorera video ino na nduri wa subscribe gakohoya na giteo subscribe na uhinye notification bell negetha tuki upload video ukoro we wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi twina mugeni wa mwanya muno makiria mugeni wetagwo Wanjiru wa Waya muini na mutangathi leo no nyende ambe mugeithie tugithie na mbere tageithie mafans aba fans ma Castro na Mombis TV horo wanyu ngihoka muriega muno nititagwo Wanjiru wa Waya no tugo mwake igwe ni ndemuini uko ugayo kiria yo tangathi yes na ndake na muno ni ndu wa gukorwo guku itaro-ini giki kianyu yes na tugakiuga muthenya wa rucio areguo muthenya wa Sunday wena igongona inene muno kuria OJ no nyende wetere mafans maku igongona ria nego mafans makwa mothe mafans maku mothe maraterera ma Castro na Mombis ndia mwitira igongona riakwa riria rigakorwo kuria OJ ya bypass onyo wetu Nembili iguo tugakorwo muthenya wa rucio tumagaritio ni aini othe atangathi othe andu othe ni magakorwo kuo na wewe itagwithite guigwe we mwite we invited na woka ningake na ndakuona ningake na muno Wanjiru tukwita muini reke twambiririe kuu kungi ni turiarie muthenya ungi we wita muini ri wambirie kuina mwaka uriku ndigirikari mwaka uriku tawambia mone ndiciuraga no ndina miaka iri industry-ini miaka iri 2023 koguo ni 2021 yes ayetha 2021 asa we gaita 2021 ni miaka iri gaitari wale ene miaka iri jikareta industry-ini nguga yakenda kugwetwo ugwiciragia tene muno 2021 reke ngorie utanambiriria winyire niki wekaga we warutaga wira uriku ni ndi muhuri wa biashara ni ndendagia kindu gitagwo boots ya female ndendagia mifuko yani ndiraga na uthaka yani na mikirire ya atumia biore yes biore yes biore yes aya rwimbo rwaku rwa mbere ruria wainire wetagwo wendo wa ma-sponsor ndainagira ma-sponsor nakuga ni ndingienda wendo wa gutinda nginana na nio hau na ndina thayo wa ngoro no thutha uyu ukuringana na maica aria mari na kuringana na economy ri we uri rathi ukurite kwiroreri kaba gukwira ma uguo angikorwo ni thaa ici no wine kaundu kangi kenjua no ndimere undu ungi tondu ta mahutirie rũu rwa sponsor hanini karirikane athiaga atiriri wendo ũyũ wa ma-sponsor niĩ wa Waya nĩ ndaũrega kũherithagio nĩ mũndũ kiugo mbia ndingĩhota na gũcungwo ta kana kanini andũ rĩu thaa ici rĩ nĩguo rwathiaga ũheritheke wĩna indo aya rwimbo rũu waina ri rwa performire atia thoko-ini ya nyĩmbo okay kuringana na nĩ muini mwerũ ri nĩ rwekire wega muno tondu ngiona rwimbo by the way ungeina woneka rwimbo gaku nĩ gakinya 50 ũguo ka mbere ka mbere wone atĩ nĩ gathi ũguo ri ũkiona we hena mweneni na rĩu ndingĩkiuga nĩ ko reke ngwĩre ĩyo nĩ favor niĩ nĩũrona ciothe nyinĩte citikinyĩtie icio ũragweta kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ ihururia mũndũ rĩkinyaga no korwo rĩaku rĩrĩ njĩra rĩu ndĩronire mũndũ ũrahikire rwĩmbo rwĩna mĩaka gathate rũrũ rwa Biririta yes na rwakwa no rũhitire wĩna 50 ni na tũtiganaine ona ciara ici citiganaine hau nĩma yes yagĩtaraga andũ rwĩmbo rũrĩa rwatũmire rĩu ũfeel nĩwamenya wĩ mũini rĩ he nyimbo nyingĩ mũno mũndũ ainaga no he karwĩmbo karĩa endete nĩ gaku icio ciothe nĩ ciaku bado no he karwĩmbo karĩa wendete we nĩ karĩkũ kau karĩa nyendete mũno kwenda kana karĩa kahitĩte ngwĩciria ona gakĩhit nĩ gakũmotivate gũkenda makĩria okay nĩ kũnyitana nĩ nyendete rwĩmbo rũu mũno tondũ rũkinyagĩra ngoro cia andũ aingĩ na andũ makaringithania na mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkuo tondũ naigua karagia ma ĩni karagia ma koguo gagakĩhutia society yothe handũ ya arũma yani watigirwo na mwana gũkĩnyitana ati mwana nĩ ciana gũkĩnyitana ũguo yes we nĩ gũtũraga kũnyitanĩte nginya ihinda rĩrĩ gũtirĩ kwarekania niki gĩkũmotivate yani niki gĩkũmotivataga kwandĩka nyĩmbo ciaku
design gwiciria o mundu ni ari muinire wake ta riu ni thikagiriria nyimbo ciaku ukona nginya message iria cia nyimbo-ini icio ri ukona ni ta life experience kana ni maundu maria mahapenaga what motivates you niki gikupushaga ukona riu reke nyitithanie mihari ino nigetha andu make get message ya okay ni nyendete guthii na ihinda riria rirathii ku ni ndio ndagutinda ngikuinira ati gutinda ngutara tondu andu thaiciri marigire gutarwo menda kuinirwo kiria marona nikio kirathii na mbere nikio onaga ni nyenda guthii na ihinda aigwa andu ni kuranyita thari nimaikiria matinda makiringana ni kwanyitani eti ni riana mahinda andu ni maregire gutarwo maregire fiura ndio ndu wa monirio nyimbo-ini ici citũ rĩ especially cia mũgithi rĩ ndio kana nĩ wendo mũkoragwo menaguo mũingĩ nĩkĩ ngeithi ciaingĩha ũguo nyimbo-ini nĩ twendanĩte mũno andũ aini a mũgithi na nĩkĩo wĩikaraga ũkenda kũrora mũrata waku aikarĩte ani rona wandĩka basi igĩrĩ ya gatatũ baina tu bros yedi Kĩneria Wanjirũ wa waya nĩ tuonaga kũrĩa online nĩ tuonaga mũndũ ũgwĩtwo Wakanangũ he handũ arehire fujo mũno he ka video garire viral arehete fujo mũno warĩ interview handũ Wakanangũ akĩrehe fujo kamera-inĩ we kana ni inyuothe Wakanangũ okire akĩingĩrĩra interview gũgĩthiĩ atĩa gũkĩnyitana ndetagwo Kamangũ wadahu ati Wakanangũ ndarigwo Wakanangũ kwa muta kuna ni mukuru nĩ ũrĩkũ ũcio by the way nĩ ndamenya ũrĩa ũrenda kũnjũria njũria Kamangũ akĩrehe fujo mũno rĩu recently nĩ tuonaga tukaigua nĩ Kamangũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbote wĩna mũndũ na mũndũ ndingĩaga tondũ naigua economy ĩno nayo ningĩ mwĩrore niĩ ngũgĩikara nĩ gũkaũkĩra ndĩ single ndĩ single me am not single nĩ Kamangũ kana nĩ Mbote no magĩkoma rĩrĩ kũringana yes kĩu kĩngĩ njokeria kĩu fans nĩ etereire githĩ mũtietereire we wona tarĩ woni waku tondũ wonaga rĩu ũrĩa wonaga wona tarĩ niĩ muonere wakwa nyonaga atĩrĩrĩ Kamangũ hau rĩ ngona tarĩ we herarĩ ngona tiwe ngona nĩ Mbote wonaga we ona ndũkĩhĩtĩte koguo mwĩroreri ndiũ kana nĩ ũreciria no nyende kuga atĩrĩrĩ for now ndĩkĩrĩ mũtumia wa itũra rĩtagwo Ndĩa yes kũrĩa kwa Mbote kĩũria kĩngĩ kĩa gwĩtinda ũgĩtigĩra ciũria wĩini witũ wa Kikuyu industry rĩ hena rĩmwe ndikauge Kikuyu njuge Kenya hena hĩndĩ Tanzanians mokire magĩtwĩra ũrĩa tũteciragia ũhoro wĩgiĩ wĩini wa Kenya ũngĩringithania na hau gatene rĩ he steps turamake kana pio kotona nĩ tũraina nja ũcokorie steps na igua tũrathiĩ manjuru na toko nĩ ngũthiĩ rĩu nyambe kwanja Kamangũ anjage angĩrĩra atĩ anjagĩte ũcio Ngai Kamangũ tũrathiĩ nake ndingĩmũtigo na kamũgwata gĩbendi what should we expect from you mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ na thabarĩ ĩno ya music okay no njugire Ngai anderebe nĩ njugaga ũndũ wothe ndigagĩra Ngai na andũ expect maũndũ maingĩ mũno tondũ kũina nĩ tũkũina nyĩmbo nyingĩ mũno makĩria yes kũringana na ũrĩa igũrũ rĩgwathana okay mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ nĩ ũthomeire media ĩni no ũcio akwĩra ũnjũri kĩrĩa kĩu okay ithuĩ aingĩ tũkoragwo industry ĩno rĩ tũkoragwo tũthomeire media na rĩrĩa tũrona our colleague kũrĩa mwena wa media tũgakena mũno mainstream icio tũciĩtaga mainstream arabu kwĩna ici citũ cia online rĩu twakuona harĩa mainstream rĩ tũgatuĩka motivated mũno ica ikuhĩ ndũkoretwo wĩ kũrĩa mwena wa mainstream kũrathire atĩa
kiuri kiu ni kiega muno na nigugucokeria he kindu gitagwo contract na ndiraugite uguo handu hangi contract ni thiaga igathira na contract ni renewable no tondu gutire handu hatari mawatho maho ri no nginya tukabuata ki mawatho mau na ni kiuru itakiri hari oreta ki maini regira audi yes uhoro about na guthoma ri mimi nasoma ni ndirathoma no haria itariki na ana githomo gitithiraga no mai gitithiraga riu guthio to na mbere tugithomaga yes mwena wa media na mwena wa uinyire niki wendete muno ntikindu itendete na utikindu menete tunigo ni ngai unjigite hau oguo no haria kenda ende morito muno yora na ngwirire uguo tukiaga gwikite atiriri tanu weri thegia ya gukorwo wi meeting uguo ri he undu ngibikaga etigo ndukoragwo witikitie ati uyu ureka no hena kaundu kangibikaga koguo ri hatiri kaundu menete tondu ciothe no mani igatehera gimutu gwakwa yes wow kiuria kiki ni uratanya guthie hau hangi ha mainstream kana tweterere ihinda ria ngai no ri uria no getoke hena ihinda ria ngai riria riega tondu igua ni ndaigua ndani ndikirathagira rucita ruonete tondu wi moko-ini mau we hena angi mokaga na riri ugakorwo wi wira-ini ofa njega makiria igoka na nona ni mutu turagetha ukona riu ofa ino yoka ri I cannot turn it down ukona reke twambe tutigane na hatuthi haha hega makiria gukira haha hatire undu ta ucio urahanikire handu as maundu mekuo maingi na no ngugitangatha uri twathi tuthiete good no ngutanga ni ndanyita point yaku hau niho ngwendaga uguo tweterere mwiroreri o toguo wakigwa tweterere kuona Wanjiru o ringi mitambo-ini tondu ngai akireo giti-ini ndiroiga ni ndiracoka thokia kuri andu niga ni ndiracoka ndauga atiriri kana na uria ngai ekuhotithia ni ugutangatha mwiroreri weterere Wanjiru atangathe tondu igua na ndikiri ndamera he kundu thiete ni inyuĩ mokire na ndeto mukiandika kuria kiugo kimwe kwi wa waya andu nao ri aya ndiakarime twandikaga haria oguo niĩ ndirĩ ndandĩka ũndũ koguo rĩ andũ manjeterere ũguo no ngwandĩ na tondũ nĩ wandĩkire ũkĩingĩra rĩ uraga kwandĩka ndagire kwandĩka nĩ ũndũ wa rĩrĩ andũ nĩ marũgire mbere ya ndarama ikiuga makĩambe meiyũrĩrio na niĩ ndaigua ndacithomagĩra hau ĩni koguo rĩ ihinda rĩakinya rĩ no ngũthiĩ harĩa mwena-inĩ wakwa wa Facebook thondeke nyamũ yumĩte harĩa igũrũ ũguo yes full scap ng'ima ũguo thondeke paragraph ũguo ndũ yes uguo uramba nĩ gweterera ũreterera for now ndiramba gũfocus na kuina mũno yes na igogona rĩrĩ nĩ tuonaga andũ makĩrĩra kũrĩa online mũno mũini wa Naina agakorwo e igũrũ agacoka akarĩra kũhoya ũteithio njũrie tu on behalf of our fans wĩini nĩ ũrĩhaga ndio kiu nĩ kĩritũ mũno thaicirĩ ũhiri makaririo riki ni kwaga indo ugatiriri uiniri no ta wira uri ungi no ta wira uri ungi ni guthiaga gukagira gugathi gukuma o ta uria mundu ungi arokaga handu ukona umuthi gutinagira rucio ni kwagira no ta wira it's just a job like any other oguo kwihinde ni Saturday umuthi ndio ngi ukaona ti Juma ni gwaka ukapio yes okay advice ungehe muini taringi ritwa ri iguru hehe arona tunyamu tuindo muini uria wi iguru ndingimwe advice tondu ndaigua riu nikumwe advice na ndimukorete hau irio ri oroka imagine ukijira muini advice ngitatarago jira yo ri oroka uyu uroka hehe ndi agakorwo e iguru ta wa ya hau ihinda riri ni advice iri ko ungimuhe nigetha riria kumite ri agakorwo ndakaumira hau kuga okay kindu kia mbere ri ona to muini na ni njugaga ri kindu kia mbere mundu wothe abati gukorwa akimenya ati riria we woneka ona to kumenyeka kana ki haria hothe uri gutiri kindu gitwaraga mundu kana gituma gukarianira na nene ta kindu gitagwo gitio gitio ni kindu kimwe gia bata muno tondu nona ni riu ko ndigutiite ri ni ndigio na time ya
no nĩ tondũ wĩna itĩo ciaku na kũringana ũrĩa ũrenji compose ona mũkĩaria na mũndũ rĩ mũndũ ũcio nĩ ekuona at least mũndũ ũyũ rĩ ena kaũndũ ingĩenda thikĩrĩrie no andũ ingĩ maroka we ũkona ta rĩu ũguo nyinĩte gakwarĩka kakũnyitana ũkaigua nĩ kamenyeka nĩ andũ erĩ atatũ ũkambia gwĩthũnũrĩra andũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ no ũke na ũine rwĩmbo rwa mbere na rũmenyeke henake mũndũ ũngĩ wĩinĩte nyĩmbo twendi na gũtirĩ ona rũmwe rwamenyeka lakini the fact that tumempata hapo unafaa kumrespect. Yes. Na andũ matige gwĩtĩkĩra gũkuo nĩ fame mũno wakoragwo atĩ rĩtwa rĩ harĩ igũrũ na ũragera wĩ kũrĩa igũrũ na ndũrĩ kĩndũ mũhuko na igwe indo cina andũ aya megũkũ ground ũguo nĩ wega gũikara wĩ humble. True. Yethi na indo cia andũ-inĩ na indo cia andũ-inĩ rĩu ũgĩkĩambararia kũu nĩ ũgwĩbanga Ciro no twarie mũno na nĩona gatuma nĩ gatũingata niĩ kwanja ndathiĩ ndeto ndinina nĩguo ndĩrona rĩu nĩ tũgũgwetha after igongona nĩgetha tũgĩikare thĩ twarie o wega you are parting shot mũndũ ũngĩenda kwĩra mafans tũgĩeterera igongona rĩaku mũthenya wa rũciũ kũrĩa OJ. Mafans makwa no ndĩmerie nĩ ndĩmendete mũno makĩria nawapenda sana na muthii na mbere na gũtũnyitĩrĩra o ũguo mũtũnyitagĩrĩra na mũthenya wa rũciũ Sunday ũgwĩkĩra mũthĩ thaa ici mũthenya wa rũciũ Sunday ya mweri 8 nĩtũgakorwo harĩa OJ bypass tũkĩrugũria rwĩmbo rwa nĩ kwanyitanĩra na nĩ ngakena mũno wona ndakuona kũu tondũ reke ngwĩre ona ritho rĩkĩrĩte kũu msikie na wapenda sana na niĩ ndĩrakĩmwendithĩria maũndũ mega Ũtaguo mwakaigua mwĩroreri witũ mũtigetekere kũnyitane o rĩngĩ mwena wa Ciro nĩ kwanyitanire rĩa mbere akĩruta rwĩmbo rekei rũciũ tũthiĩ tũmũnyitĩrĩre kũrĩa OJ nĩgetha gũtigakĩnyitane rĩngĩ gacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ thengi mũno nĩ kwĩrorera video citũ na tũgacokia ngatho ũguo ũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ na niĩ njĩtagwo Timo Castro reke tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ Ngai amũrathime mũno makĩria tunawapenda sana.